Ituria kieha nĩrĩo rĩhumbĩte andũ a nyũmba ya mũirĩtu wa mĩaka 10 ũrĩa ũratũmĩtwo agatahe maĩ marĩ na arata ake rũĩ-inĩ rwa Jua Kali thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, mĩhang'o ĩrĩa ĩraciarire gĩkuũ. Kurerikana mũirĩtu ũyũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Felicitas Mwendwa arageragia gũtubĩra thutha wa kũrĩkia gũtaha maĩ na kuona ndarĩ na ũmenyeru wa gwĩka ũguo, arathererio nĩ maĩ na igeria rĩa arata ake kũmũhonokia rĩraringa ihiga. Kũringana na aikari, mũtino ũyũ nĩ ũmatigĩte na kĩmako kĩnene nĩ gũkorwo hĩndĩ ya mũtino ũyũ ciana iria irarĩ na Felicitas nĩcio cirakaire na kũhoya ũteithio nĩguo ahonokio, no makinya mararĩ acerere. Sasa wakati tumekuja hapa tumepata nguo za mtoto zikiwa hapo zimeanguka kwa mto, na sasa tukajaribu kuuliza, kuna watoto walikuwa hapo. Sasa wakatuonyesha mahali mtoto alipenya na akaenda na maji. Ethambĩri itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mambĩkire mĩtaratara ya kũruta mwĩrĩ wa Felicitas, no igeria rĩao rĩaringa ihiga kumana na ũriku wa rũĩ rũrũ na kuga mĩhang'o ĩno yahota kwĩgucia, ona makĩria kuona atĩ matirĩ na macini ĩngĩmateithia kũrika rũĩ-inĩ rũrũ. Tumepata habari kwamba kuna mtoto ameangukia maji. So tumekuwa tukijaribu kufanya kila juhudi kutafuta huyo mtoto. Sisi kama watu wamejifunza tu kupiga mbizi kwa maji, na hukumu kubwa ambayo tumepata mahala hapa ni kwamba maji iko very deep, na unapata kwamba watu wengi si experience kwa kuogelea ili kutafuta mwili wa huyu mtoto. MCA wa itũũra rĩrĩ Sharubo Kaparo nĩ oigĩte nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya andũ kũrika rũĩ-inĩ rũrũ hatarĩ na ũteithio wa naihenya, na ũguo akoria aciari gwĩthema gũtũmaga ciana ciao rũĩ-inĩ rũrũ kuona nĩ ũgwati kũrĩ o. Hii ni shida. Kwa hivyo sisi iko hapa hajapanikiwa kupata mwili, na ndio nauliza na ndio natoa mshauri kwa wazazi ushunge watoto, kwa sababu hii sio janga mzuri, ni mambo mbaya. Kwa hivyo watoto uwe mbali karibu na hii mamuto. Rĩu aikari na family ya Felicitas mena mwĩhoko atĩ mwĩrĩ wake nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka nĩguo kũmũhurũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.